tondu twi haha tugi celebrate muthenya uyu munene International Widows Day no ni turakena ni undu ati mwathani ni atumenyereire na agatuhe hinya wa kuruta wira. Complaints nyingi rimwe ni turemagwo ni gwika tondu ona twaririra andu ringi na ringi ni mekwaga gutuigua no ni tukena ni kumenya ati o mundu ni erutanagiria nigetha ahote kufeed ciana ciake guciithomithia ona guteithia ari angi. Na riu ningi advice atu mundu wothe mukuire ti kwenda gwake na ti kwenda gwitu na koguo tondu turi atigeri ingiumiriria atumia othe andigwa twirutanirie o mundu arute wira na moko make tondu nake Ngai arathimaga wira wa moko maitu. Koguo ni twitikitie ati ona tutigite uguo tutigito no twirutanirie na tuhote kuruta wira ona ithwe tutuike a kuheana gutuika a compassion. Atumia ndigwa katiguo ona twatigo no tuhote ona ithu kuheanaga compassion tondu twina hinya na ni tumiriirio muno kanitha eno na nikiona ithu tuthomithitio twirutanirie na moko maitu turute wira na moko maitu tuhote ona ithu uthie na mbere tutigetagirire o kuheo no ningo no kichuria kigina kia atumia ndigwa no kiumaga kana kigana akagitiganaga. Well, kigina kia atumia ndigwa kuri thirikari ithu tutikionete twi haha no tuhoe thirikari ona ithwe no twende ona ithu gukiricivaga tondu wona twakinyita tora tuthomithitio horo wa compassion tukihũthĩra na nigetha ona ithu tuhote guteithia ari angi. Koguo tungihoya thirikari irore atumia ndigwa na atumia ndigwa mwaroro mwaheo twaheo tukahotha ona ithu kuruta wira nigetha tuhote guteithia ari angi ona ithwe. Mwathani arogocwo ni njitagwo Bethi wa Ngui na Jesu na ni twindugu ni ngwenda kwariria andu aria mena tumia matikanone tari mundu uragia gikuo gwake hindi ria mugutukorwo gatagati-ini kanyu mugatuhimbagiria na wendo ni tondu ithuĩ uria bishop augaga ithuĩ twi hano ithuĩ twi athuri aitu kuria mari no inyuĩ mwina athuri muti athuri anyu kuria mari na ithuĩ tutingĩtuĩka andigwa ringi no inyuĩ no mutuĩke koguo mugatuhundaga wega na aria maturigicĩirie mugatwendaga mugatwaragiria wega tondu ngoro citu rimwe ni cikoragwo cinamite kana ngoro citu ni ikoragwo ciendihangie ni tondu wa kuria twatigirwo kana background ya twatigirwo na inyuĩ families tigagai gututunya kiria twatigirwo tigagai gututhinikania tigagai kuhahama ciana iria ciatigwo ukai nigetha mutuike mumente okoro ni boy child ni urakora mwanake tani ni disan na sani yakwa ringi kwi maundu ni atangĩnjĩra no he mundu wi hau ta brother ya muthuri kana mundu wa kanitha no hote kumenta mwana uria nigetha agatuika muthuri muthenya wa rucio ndamuthaitha inyuĩ mwi kũu nja inyuĩ mũngĩhota kumenta boy child muno ndamuthaitha ukai mumente ciana citu ni tondu he maundu maragerera no makaga mundu mangĩra tondu ni ararigwo ngwĩra ũ tondu baba o ndariho na inyuĩ mututunyaga Ngai witũ no amuonaga muthenya ũmwe na inyuĩ atumia anyu no magatunyo koguo ngĩkorwo wĩna kĩndũ kĩa mutumia wa ndigwa uhinyĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ cokia tu nĩ tondu Ngai witũ nĩonaga Ngai witũ amũrathime mũgĩtũhĩmbĩria na wendo nĩ tondu ithuĩ tũbataraga wendo nĩ twĩrutagĩra wĩra nĩ tũhotaga kũhacu biũ ithuĩ nĩ twĩrutanagĩria na inyuĩ mwĩna athuri tigai gũtuonaga mũkona twĩ threat ati ndekiraga kuo kega ni ndirombirwo ndathomithia mwana wakwa ndirombirwo ni muthuri wa kanitha ndaka kanyumba kega ni muthuri wa kanitha uranyumbia ndamuthaitha ni twendete kwendwo no tutirenda kwendwo ni athuri ene koguo munyiti athuri anyu wega ona angikorwo thia na huiru cia nyita muthuri ucio waku wega ona thi no turie ko akorwo hau ona mutindikage no arutage mugambo thiini wa nyumba iyo koguo we wi nake murore wega ona ke murebi mukururie umuingirie ni akuriukwo rucio mukaria ndukamuthinikanie ni tondu ithu twina ciana cia ihi koguo tutingenda kuona boy child agithinikanio Ngai wa mwamurathimi. Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Kate Jijo na ngwenda kwamba kuya mweke uyu ni ndikwenda kwariria andu acio mena guku nja ngwenda kwariria atumia andigwa ithuĩ enyewe ni tuthinikanagio muno na tukanyararwo muno na tukonio tutibatie gutura ringi tondu hindi ria athuri aitu makua
gutiramakania kana wahikite mathaa meri kana wahikite ithaa rimwe kana wahikite miaka 10 ruo rwa gutigwo ni muthuri waku ni rwaku gwenda kwamba kumwariria ndimwire mwambe mwiyende inywe ene wona watigwo itikira kwiyenda na ndugatengerio ni mundu thiini wa rugendo rwaku rwa kumuni muthuri waku ucio ni muthuri waku na ndari wanyu na mundu ithenya riu ndugetikire gutengerio ni mundu wacoka warikia kuma hau withambe tiga uguo tuonagwo ati tukerwo ati twithireti twika thireti pio withambe pio utwike thireti gutire kindu kiega gitendagwo twika thireti pio gwenda gukwariria we wi hau uthinikanite ukaigwa ndungihota gukira ringi ukira na iguru urie no nyue ukira na iguru nigetha hota nginya kuhotanira kihoto gia ciana ciaku ndungihota kuhuranira kihoto gia ciana ciaku withi ukira na iguru twike thireti pio ukira na iguru withambe ukira na iguru urie no nyue tondu Ngai niwe muthuri waku njoke njaririe mutumia wi haha mutumia muhiku wonaga muthuri wake tatari kindu gwenda gukwira riria iburi riu rigakweherera nirio kamenya ruo rwa gutigwo ni muthuri ndakwira ruo ruu nirio ngirumenya na ndukende gugoka na guku tunza muthuri waku mwende uria hana muthungu augire you will never know the value of something until you lose that thing ndamuthaitha mutikende kuigua ruo ruria tuiguaga mutikende kuriha nyumba mutikende kugura mutu ne tuiguete ruo ruu na inywe mutuiguithetie ruo gwenda kwamba kwira mutumia wothe wa ndigwa wethe ngima number one thing you are supposed to do I pray that you are able to forgive. Yes. If you find forgiveness, ndugathie na gukunja ugiciragia ati andu ni marakurora wona wagia na forgiveness aria magutunyire marekere aria makugiririo thike muthuri waku tanie marekere aria makwarireirio kihituka marekere aria matakuhumbire nguo marekere. When you find forgiveness, you'll be able to move on. Ndamwendithiria muthenya mwega. Happy International Widows Day. Ngai amweke wega, Ngai amuthakarie na Ngai amutuge thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Toke tukwire ati wewe hau na baba wao munini
citũ na kũrĩ we